ruhonge-ini rwa thama nyumba-ini ya Nyayo ni manjitie gukinyanira. Kindiki augite raini ndaihu iria andu marona magithie gucaria passport ni ithirete kioneria ati maabitha ni mararuta wira uria kwagirire. Isera ria minista wogiteri Kithure Kindiki nyumba-ini ya Nyayo thiku ya keri kirumaniririo. Kindiki ataririo ni aria marite raini kwa ibinda ritanyibeire mwaka umwe makietha utungata wa passport mitangiko iria makoretwo makigerera. Wake tumeka mimi nimeapply passport for a whole year. Yeah. Na thutha wa kuthikiriria aria mareja akaingira thiini kuri aria metereire gutungatiro akiuga rubonge rwa thama rugukorwo kionereria ona kuri bonge ingi cia thirikari amu mitaratara ya uruti wa wira ni gacirithitio na gikiro kinene thutha wa kubuta wira maobitha aria kurekuiro maracungagiriria ugondereru wira-ini. Our production of passports is still below the demand. We will bring normalcy by first addressing the entire backlog, and once the backlog is completely removed, we will stick to the directive that I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. Kindiki ugite mogaruruku rubonge-ini rwa thama maratabanio bonge-ini ciothe na one thutha wa gutungwo ni giconoko kia ungumania wa maobitha na kwaga mitaratara mirungireru ya gutungatira muingi na mituki. The few members of staff, the few officers who may be tempted to try and roll back what we have started here, we will make sure that they don't succeed. And the same energy, the same commitment, the same consistency we have employed in dealing with other long-standing security challenges, we'll apply the same energy, the same vigor in the fight against cartels and corrupt people who have been trying to use their space to frustrate the people of Kenya. Minister uyu eriria Kenya ati kwambiriria mweri twerekeire passport iriumaga thiku itanyibeire mugwanja niguo gukinyaniria kiraniro kire thirikari yereire muingi gia kugacirithia utungata. Once we achieve the 1 week timeline for the passport to be availed, we will set a new target, and by that time we'll have acquired more equipment, more printers, and we'll have invested a little more in more personnel and more facilities including computers and IT technology. Ona gukiri ugo thirikari iri na kibarua gia gutuma muingi ucokererie wibokeku kurio kuona ona thengia wa miari eno ugukinyira riu macini cia ucabithia wa maratathi mabata no iria cia tene irabuthika. Ngeribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. Thegio wadia ni ripoti yo togithii na mbere thirikari ni yanjiriirie mihango ya kwandikithia andu aria akuru makinyitie miaka 70 guthie na iguru andu aria mari na mawathe na ciana cia nguriai. Mubango uyu uri wa guteithiriria thirikari kumenya muigana wa andu aria marabatara uteithio. Andu aingi ni meyumiritie gutigirira ni mandikithio register-ini andu aria mabatie kugunika na mubango ucio wa Inua Jamii uria wanjiriirie muthenya wa Jumaa umuthi guothe bururi-ini. Wandikithia wa Akenya rungu rwa mutaratara wa Inua Jamii ni ugathiririo andu akuru na aria mari na mawathe makionania mwihoko wa kugunika na kigina kiu. Kaunti-ini ya Kirinyaga, Commissioner Tobiko na Yoma augite kigina kia Inua Jamii gitigukorwo gigicerithirio. Kama mnasikianga kwa radio, President pia huwa anasema hiyo pesa yao itakuwa inatoka mapema. Kama ni mwisho wa mwezi ni mwisho wa mwezi. Ile mambo ilikuwa inasanyika pengine mwezi 2, mwezi 3, mwezi 4, hiyo imeisha. Wazee hatuna target. As long as umefika 70 unafaa kusajiliwa. Arĩtie arĩ kĩrogo ya hĩndĩ ya wandĩkithio ũyũ kũrĩa ateterithitie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra andũ arĩa marabatarania nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũcio. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ambunge Joyfrey Wandeto na Njoroge Wainaina nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ. Mbeca ici nĩ iteithagia mũno tondũ taru andũ aitu akũrũ
ici nicio mbeca iria merũgamagĩra nacio irio, aingĩ nĩ maranyua ndawa na mbeca nĩ iteithagia muno, na nĩ wega ũrĩa mũnene wa bũrũri araugire atĩ mbeca cia Inua Jamii nĩcio iriũkaga mbere ya mbeca kinya cia mĩcara. Andũ aya nĩo makire minada, nĩo makire makanitha, nĩo makire macukuru, nĩo mekĩte maũndũ mau mothe. We are very grateful to them. Mĩhang'o no ta ĩno kaunti-inĩ ya Naikuru ona gũtuĩka kũratuĩka ng'aragu na wagi wa mbeca nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa makoretwo magũmĩire akũrũ na ciana cia ndigwa matũra-inĩ ma Girigiri, o rĩrĩ kũrĩ na guoya wa atĩ arĩmi maya kwaga kũgetha kumana na wagi wa mbura. Mbeca icio ona cia thirikari ona cioka ngiri icio igĩrĩ kaingĩ igũthiĩ irio-inĩ, tondũ ngĩrora ta gũkũ tũgwĩtaga semi-arid area already ona nĩ twandĩkĩire minister wa ASAL atũhe irio, tondũ ona iria ciahandĩtwo ndĩrarĩ na gũkũ Gĩtangwanyi mbembe nĩ nyũmũ, ndĩrarĩ mwena wa Kĩambogo ũgakora mbembe nĩ ciũmĩte. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge wa Orjoroko Maiko Mucira na mũnini wa komishina Josephine Kĩhara nĩ magathĩrĩirie aikari nĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ. Ndona andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno, nĩ kuonania kwĩna andũ aingĩ maragĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mbeca ici cia andũ akũrũ na matiraheo, na njokerie thirikari ngatho tondũ nĩ ĩraririkanirie andũ aya akũrũ aya elderly, tondũ rita rĩa mũico andũ kwandĩkithio kwarĩ mwaka wa 2017. Nĩgetha twandĩkithie andũ arĩa akũrũ tũrabatara o kĩbandĩ gĩake, na kũngĩkorwo mũndũ ũcio mũkũrũ pia nĩ mũndũ ũrĩ na mathĩna nĩ akũbatara mũndũ wa kũmũroraga kana caregiver onake nĩ tũkwenda kĩbandĩ gĩake na details ciake na akorwo arĩ mũndũ mwĩhokeku. Mucira ahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũthugunda ũrĩa ĩngĩongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo tabarĩra ĩyo kumana na wĩingĩ wa andũ arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia. Ngiribotera ya Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Mwangi. Nayo kamĩtĩ ĩrĩa ĩratereba mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩ nyitĩte ũgeni mawoni ma mũingĩ marĩa marahutania na maũndũ matano marĩa kamĩtĩ ĩno ĩiguanĩire kwarĩrĩria. Mũingĩ ũrĩtio kwandĩkĩra marũa makarani a mbunge ya kĩbũrũri na a Senate thĩinĩ wa thikũ mũgwanja na arĩa marenda gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kũheana mawoni mao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mekũmenyithio mũthenya ũrĩa magekinyia Bomas of Kenya. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Mwangi wa Maina. Thikũ 60 iria kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩhetwo kwarĩrĩria na gwethera kĩhonia maũndũ kĩhĩri marĩa iguanĩire kwarĩrĩria igĩthiaga na mbere na gũtirũka. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ Kĩmanisho Mwana Kalonzo Musyoka nĩ ĩtĩtie mawoni ma mũingĩ nĩguo gũteaga tiba ĩrĩa yathanĩte mũingĩ ũkuruhanio ndereti-inĩ o yothe ya kĩbũrũri. And we do expect that in the next few days Kenyans will be submitting their memoranda to the National Dialogue Committee. Our technical team and our secretariat will be working the whole of next week to allow them time to receive this memoranda from the members of the public. Our work is cut out. We expect that you now take your responsibility and give out the memoranda. Because without the memoranda, our work then will be kind of stranded. We know the interest the country has in this process. And we are all set to go. Mawoni marĩa mũingĩ ũrĩtio kũheana no nginya mahutania na maũndũ matano marĩa kamĩtĩ ĩno iguanĩire kwarĩrĩria. Mawoni maya no matũmwo kũrĩ makarani a mbunge cierĩ kũhetũkĩra njĩra ya marũa, ĩndĩ arĩa makĩenda gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas nĩ mekũheo mũthĩ. Hamwe na maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno iguanĩire kwarĩrĩria nĩ maũndũ ma gĩgatiba, hamwe na mũgũtia ihoto cia Kenya kũringana na gĩcunjĩ kĩa 43, watho wa maiganania gatagatĩ ka athuri na atumia mbunge-inĩ hamwe na mwathanĩre wa bũrũri. Kamĩtĩ ĩno no ĩkwarĩrĩria maũndũ megiĩ ithurano hamwe na mũkũmba werũ komishoni ya ithurano, ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na ũthũrimi wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkwarĩrĩria kũgathĩka igĩna itiganĩte gatiba-inĩ hamwe nacio kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge, kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo atumia a mbunge ya kaunti na kĩgĩna kĩa maseneta gĩa gũthũrima thirikari cia matũra. Kamĩtĩ ĩno ĩkwambĩrĩria kwarĩrĩria maũndũ makonainie na ithurano. We are happy to report to the country that we have been able to adopt the prioritization of the issues that are before us as proposed and agreed on by the Technical Committee, and the National Dialogue Committee has agreed to adopt that proposal.
and we'll be sharing with you a list of those issues as prioritized, beginning with the issue of IEBC, Kenyans understanding the urgency of that matter, the issues to do with outstanding constitutional issues under Article 43 of the Constitution. Kimani has just said that the number one item as prioritized is IBC. The correct wording is electoral justice. And if you look at it, IBC is number 2. So that we look at all the issues around electoral justice, including IBC, because of the urgency of the matter. Maundu mangi mekwaririo ni ugathiki wa wabici ya mutongori wa mung'ethaniro na wabici ya minista munene gatiba-ini hamwe na gutia na kuhe wiathi ciama na ngwataniro cia kiuteti uhoro uria ngwataniro ya Azimio la Umoja ikoretwo igithing'iriria. Kamiti ino iri na thiku 60 gutiriha cikaro ni yoete rutha rwa kiumia kimwe niguo kuhe mweke ndundu cia atarani iria iramateithĩrĩria gucokanĩrĩria mawoni maria muingi ukuheana na njira ya marua. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere thengio Mwangi, bũrũri ũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia ma kũnyita ũgeni kĩgomano gĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ gacombere ka mĩario ya ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Magana ma Akenya arĩa marũagĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ matanyĩte kũnyita itemi na ũmũthĩ matinda City Hall magĩeterera maheo marũa ma kũingĩra kĩgomano-inĩ kĩu. Kĩgomano gĩkĩ gĩkarehe hamwe atongoria a mabũrũri na thirikari itiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika, ahũri biacara, ngwatanĩro cia nja wa bũrũri na ikundi cia kũrũĩra ihoto cia andũ makĩarĩrĩria njĩra cia kũnyihia ndogo ĩrĩa njũru ĩrarekererio rĩera-inĩ. And we are the last generation with a window of an opportunity to significantly reduce carbon emissions. So we've come here to just put our contribution and give some of our innovations. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC atarĩ na marũa. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya mekwarĩte raini nyũmba-inĩ ya City Hall makĩgeria gwetha marũa ma gwĩtĩkĩrio kũingĩra KICC hĩndĩ ya kĩgomano kĩu. Nimekuja kucollect badge yangu ya African Climate Summit. Nimequeue for like 30 minutes now. But initially line ilikuwa isongi, but size naona inasonga. No member of the public is supposed to stay within this facility if they have no business with the functions being offered here. Oho, Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ ngari ĩgetĩkĩrio kũigwo kana kũrũgamio nyũmba-inĩ ya KICC tiga ngari iria igakorwo ikĩrehe anyiti itemi kĩgomano-inĩ kĩu. Cars that will be allowed around here are cars that are dropping off passengers, whether members of staff or even visitors who are coming to this building. Kindiki augĩte ũgitĩri nĩ ũgakorwo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nĩguo kĩgomano kĩu gĩkinyanĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Unaona gashuri tu. Haya, wacha. Mwaka ũyũ kĩgomano gĩkĩ gĩgekwo kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Jumaa, na kĩgomano gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere kũrehe hamwe atongoria a thirikari itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi Wanjaũ. Marigo nĩ imwe cia irio iria ikũragio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kisii, na tiga tu kũrĩa marigo na kũhe mahiũ macoya na mĩramba. Ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ kĩa Amabuko nĩ mambĩtie kũhũthĩra macoya maya gũthondeka tauro cia ũtheru. Tauro ici iriendagio na thogora wa thĩ na no cihũthĩke makĩria ma rita rĩmwe ta ũrĩa Karo Kinyugo Mwaura aratarĩria. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Amabuko, kaunti-inĩ ya Kisii, kũrĩa ikundi cia atumia ciũkĩte hamwe, wa mbere arĩ kũhũrana na ũkĩa, na wa kerĩ kũhũthĩria airĩtu na atumia ta wa ihinda iritũ rĩrĩa mageragĩra rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ ka mweri nĩ ũndũ wa kwaga tauro cia ũtheru, kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo kĩmũhuko. Marigo nĩ imwe cia irio iria cikũragio kaunti-inĩ ya Kisii na njĩra nene, na thutha wa aikari kũrĩa marigo na mahiũ makaheo macoya na mĩramba, atumia aya nĩ mathundũrĩte bata wa ndigi cia mũramba harĩ gũthondeka tauro cia ũtheru. Wa mbere nĩ kũrenga mũramba, ũgacoka ũgakũrũrwo nĩguo ũtigare ndigi,
iria icokaga cikomithio riũa-inĩ na cigekĩrwo ndawa ya kũraga germs o ciothe cingĩkorwo ho, na thutha ũcio ndigi ici cikaigĩrĩrwo itambaya-inĩ na gũtumanĩrio hamwe na tauro ya ũtheru ĩgathondekwo. Tumejitoa kuenda kwa our communities, tusaidie wamama, tuwafunze vile wanajitengenezea sanitary pads and the pampers za watoto. I think we can eradicate poverty from our homes. At the same time, we are very happy that we are able to make the sanitary pads for our young women and young girls. Tauro ici no cihũthĩka makĩria ya rita rĩmwe thutha wa kũhũrwo, ũndũ ũrĩa ũgũteithia ũrĩa ũrahũthĩra gũciga wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ, ona angĩgakorwo atarĩ na mbeca cia kũgũra iria cia nduka-inĩ cia kũhũthĩra rita rĩmwe. We know that there's a challenge with women accessing cheap menstrual pads, and the prices are becoming higher every day. So with time, we have sorted right to come up with a convenient way of making menstrual pads using clothing and material fiber. Our project here, we are dealing with banana fiber to make menstrual pads. We've realized that banana fibers are very absorbent. Ikundi ici cia atumia cithiĩte cigĩthomithagia atumia angĩ ũthondeki ũyũ, tauro iria ciendagio na thogora wa thĩ, nĩguo ona tũirĩtu twa cukuru tũkahota kũgũra kana kũgũrĩrwo, tũgatiga gũtĩra cukuru nĩ kwaga tauro. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thengio Karo Kĩnyugo nĩ riboti ona ihinda rĩa mwĩroreri ngũhoya ndagĩka ciaku onini tutwambe tũhũmũke. Riu no ikereka ria mbere twarĩkia kũiga thĩ, tũracoka tũrĩ na makereka mangĩ maigana ũna, ũguo ndũgathiĩ haraya. Na tũgĩcokereria Wamatangi kuorota ma MC ya Kiambu akiuga maramunyamaria nĩguo amahe ngatho cia mwanya no gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augĩte arahĩtwo na mĩena yothe nĩ gĩkundi kĩa ma MCA na ambunge amwe kaunti-inĩ ĩyo thutha wake gũthinga mĩanya yothe ya ungumania kũrĩa mbeca cia mũingĩ iroragĩra. Wamatangi augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria kĩrenda kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ iria aregete na kũheana. Oho gavana ũyũ Wamatangi augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe a kaunti ĩno ya Kiambu makĩria ma MCA arĩa meharĩirie kũrutithania wĩra nake nĩguo gũkũria kaunti ĩno. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Akiari itũra-inĩ rĩa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneana ceki cia basarĩ kũrĩ ma MCs na arũgamĩrĩri a mathukuru matiganĩte. Gavana Kimani Wamatangi augĩte ndekũguoyohio nĩ mĩnuguno na inegene rĩrĩa rĩauma kũrĩ gĩkundi kĩa ma MCAs na amwe ya ambunge kaunti-inĩ ĩno igũrũ rĩa ũtongoria wake ũrĩa we arauga nĩ wambĩrĩirie gũkĩria kaunti ya Kiambu. Ndikwenda mbara na ndikwenda inegene nao nĩ moĩ ũguo nĩkĩo ndaiga MCA tuothe mimi sina maneno na ndiye na mbara ndienda tucokanĩre nao nĩgetha tũtungatĩre. Wamatangi aumburanĩtie arahĩtwo ta thia thutha wake gũthatia mĩto ya amwe ya atongoria arĩa arauga nĩ eyendi na marĩ na matanya ma kwĩgatĩra mĩgũnda ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa ategwĩtĩkĩra hĩndĩ ya ũtungata wake. No njuge tondũ mũraigua inegene rĩingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kũrĩ amwe kũrĩ andũ mena kũu njaigi na kĩrĩa njĩtĩkĩte tondũ ndĩ mwaria wa ũhoro wa magĩthigithaga tegwa ũrĩa kũrĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ mathugundĩte tondũ twaingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ magĩthugunda rĩu moka kũingĩra nĩgetha marĩe. Nĩ kũrĩ andũ macarĩtie mĩgũnda ya Kiambu, kwĩ mĩgũnda ĩmwe yerendaga kũrĩo ngĩrega nayo na ndĩ nayo na ndikũruta na ndĩrĩga ndigũcaina, macokete kuma magathiĩ magacaria andũ kũhe mbeca na kũrĩa kinya atongoria nĩgetha makorwo makĩruma gavana makĩnjigagĩrĩra igenyo nĩgetha manjinainie ndekie mũhuko taitũ ciũyũ mĩgũnda yanjie kũheanwo. Gavana Wamatangi oigĩte thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo agĩtungatĩra kaunti ya Kiambu tũrĩa nĩmetwo indo cia mũingĩ tũkoretwo na ng'aragu nene thutha wake gũthinga mĩanya yothe ya ungumania. Ũgũkĩrĩ ũguo Wamatangi arauga aya nĩo marathugunda na gũthuthĩra haro itarĩ na kũrĩa irĩ cia kũinainia na kũharagania ũtongoria wake. Kũrĩ andũ kũrĩa ndathire ngĩhinga mĩberethi kĩrĩa kĩratũma mũigua atĩ gavana rĩu nĩarahota kũheana basarĩ ya milioni 300. Gavana nĩaraheana bataraitha
fertilizer tararĩho, gavana nĩ araheana njui tararĩho, gavana nĩ arateithia mũthĩni akamũrehera mbegũ cia mbembe itararĩho. Mbeca icio tiateithio kũndũ ndĩrakombire na hatirĩ handũ ndĩraigire mbeca, nĩ mĩberethi ndĩrahingire na ndĩraingata ndĩkora kũrĩa andũ mararĩaga mbeca kũrĩa ciatũhwo na ona thaa ici marenda gũkorwo makĩrĩa. Mona nĩ mahũta na nĩndahinga makaiga atĩ na niĩ ndingĩikara wabici na makorwo matirarĩa, nĩo marathiĩ gũcarĩria andũ na kũrĩa nĩgetha mathũkĩrie gĩtũ. Gavana Tua Matangi augĩte ndarĩ na ngucanio o ciothe na MCAs mbunge-inĩ ya Kiambu na nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe kaunti-inĩ ĩno arĩa meharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari yake. Niĩ ahecimiwa aya nĩndĩmendete tũkũruta wĩra nao, wothe ũrĩa ũrenda wĩna bata na wĩra tu, ũrĩa wothe ũramenya kĩrĩa kĩamũrehire mbunge amenye atĩ tũrenda tu o gũtungatĩra andũ aitũ na mĩaka ĩna ya tigara nĩ mĩkuhĩ mũno ĩgũthira gũtakũbucia kwa ritho tũcoke haha. Niĩ ndĩrenda ngĩcoka rĩ, niĩ mwana mũkanjĩra we mũndũ ũyũ twakũhe wĩra na twarora report form yaku rĩ, tũrona twagũtĩte wĩra waku nĩ tũrawona. Gĩkundi kĩa atongoria athure kuma Kiambu makoretwo makĩũmbanĩra Wamatangi makiuga nĩ aremetwo gũtereva kaunti ĩno ũrĩa kwagĩrĩire mwaka ũmwe kuma amũkĩra mũthĩgi wa ũtongoria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina. Na rĩu tukiuma kaunti ya Kiambu turore kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria arĩmi a kahũa matũra-inĩ mamwe ma gĩcigo kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga maugĩte maya kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa kuona kahũa karĩa mehokaga nĩ gaitĩkĩte kumana kĩrĩa maugĩte nĩ gũthũkangio nĩ heho. Arĩmi aya maugĩte thĩna ũyũ waga gũcarĩrio kĩhonia nĩ magũthiĩ hathara makĩria gũkũ makĩũria thirikari kũmakuatha na njĩra ya kũmehereria ngombo imwe iria marĩ nacio. Boni wa Thuku nĩ tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũgũnda-inĩ wa Antony Kago itũra-inĩ rĩa Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkuo tũmũkorete agĩthũrima kahũa karĩa komĩte thutha wa kũgũmĩrwo nĩ heho. Augĩte atĩ kumana na thĩna ũyũ magetha ma kahũa maiya gũcoka thĩ kuona atĩ kahũa kaingĩ gatiretiria heho ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene tuona thĩinĩ wa kahũa nĩ tũrageria gũthondeka na twarĩkia gũthondeka kahũa ndagĩka ya mũico kahũa o hĩndĩ gakinya maximum ya kumĩra mbegũ ya nebeba gakambĩrĩria gwĩtĩka gagacoka gakabĩa. Ta rĩu karabĩre ge kagima na thĩna ũyũ tũtirĩ tũramenya kana nĩ wa ndawa kana nĩ wa ndũĩ. Tũratanyĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndani ndĩratanyĩte itina imwe nĩ ngũtua kiro 30 kũringana na ũrĩa karagĩte, no ndagĩka ĩno ona kiro 2 ndĩngĩona be gĩtina kĩmwe imwe na ngũrire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩbo. Bataraica nĩ tũrakĩberwo nĩ thirikari wa bure na wa mbei njega no na twekĩra bataraica kuna kĩndũ kĩmwe tũrenda tutethwe nakio kindu ta ndawa. Arĩmi maugĩte atĩ ona thengia wa kũhuhĩra ndawa itiganĩte heho no irathiĩ na mbere na gũtoria kahũa na rĩu maroria honge cia ũrĩmi kũgeria kũmathĩrĩra ndawa njega cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Na rĩu niĩ ndĩreboya thirikari ĩtũteithie barĩa kũbota barĩa tũngĩbota gũcenjia kahũa gaka tondũ na twabanda rũirwo na rũrwa nebeba nĩ rũretĩka. Rĩu ti tũreboya thirikari ĩno eku ĩtwandĩkĩre andũ me makini magokaga gũtũcithia ũboro wa kahũa tondũ ti ũtĩna watha wa icio ũngĩ tondũ ti tũkwatũcũthĩtie ũrĩmi wa kahũa na kahũa nĩko gaka na gatembia na wĩna thirĩ wa bengi rĩu ona tũkarigwo nĩ atĩa. Marauga atĩ kuona atĩ kahũa nĩko mehokaga na njĩra nene he bata marũmbũiyo narua mbere ya maũndũ mathiĩte ona mbere na gũthũka. Gaciara gakuhĩrĩria kũmĩrĩria ũndũ kangĩtuo mbũni ona ndĩngĩtwarwo gĩthĩ-inĩ tondũ ndĩngĩgũrĩka hatirĩ kĩndũ. Rĩu tũkoria thirikari ya William Ruto ĩtuĩke ya gũtũthondekera ndawa nĩgetha nacio ciana citũ cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ ithuĩ tũrorete kahũa gaka igũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrorete. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikũragia kahũa na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie arĩmi aingĩ kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ no rĩu marauga atĩ ihoru rĩao nĩ kahũa kangĩanjĩrĩria gũthũka. Nĩ hathara nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtũngia arĩmi a kahũa mwena wa Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kahũa kao gathiĩte na mbere na gũitĩka ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwathia Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.
Thegio Boni wa thukuna tukiuma Kirinyaga na riboti icio cia urimi tuigire Murang'a ona riboti icio cia urimi. Thirikari ya kaunti iyo ya Murang'a ni rugamiriire mathomo ma arimi a mimera na a mahiu kaunti-ini iyo na muoroto wa guteithia arimi kugacirithia magetha. Sisi wa urimi kaunti-ini ya Murang'a augite mathomo ma mari na uguni munene kuri arimi na thirikari ya kaunti iyo ni gukorwo ikimatwarithia na mbere matura-ini matiganite. Murang'a maitho maitu ni Victor Kinuthia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ithiete na mbere gutabania mathomo kuri arimi hamwe na arĩithia mahiũ. Muoroto munene ari kugacirithia urimi na njira igwete. Kuringana na CC wa urimi thirikari-ini no Kiringai Kamau, mathomo maya ni makoretwo na umithio munene kuri arimi. Nigetha moke monie arimi uria indo iria makoragwo mena cio cingihota guteithĩrĩria arimi aitu na njira njega. Mauma na githomo kiriku tungienda arimi othe aria tukoragwo nao guku Murang'a makorwo mari makinyitanira nao. Kiringai augite andu aingi ni makoragwo mekiriire urimi no indi makaga umenyo muiganu undu uria ucungiriirie thirikari ya kaunti gutacukia ikinya riri. Kindu kiria arimi aitu magite muno ni umenyo wa uria magirirwo gukorwo magitwarithia urimi wao. Turenda arimi aitu makorwo makiruta urimi kuringana na mathomo maumite kuri experts. Mathomo maya na maria matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kĩgumo Bendera marehete hamwe anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Koguo rĩu nĩkĩo mũrĩmi nĩagĩrĩire kũmenya nĩ mbegũ irĩkũ cingĩka wega kwao nĩgetha ndakae kũhanda mbembe igĩe na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩaga kũu tondũ ti cia kũu, kana ahande mbembe ingĩ ciage gũkũra tondũ gũtirĩ ahandire mbembe cirabatara mbura nyingĩ na kũndũ kũrĩa kũhanda gũtirĩ na mbura nyingĩ. Koguo nĩkĩo gĩtũmi kĩega kĩa mũrĩmi kũmenya nĩ kĩagĩrĩire kũhanda area rĩkũ. Twina ndawa ngũranĩre wega mũno nĩguo mũrĩmi akahota kũrũa na tũmathĩna tũu, agacoka akinya hau akahota kumenya nĩ ihinda rĩrĩkũ akahota kũhũthĩra ndawa ici kana fertilizer na timing. Tũteithagia nginya arĩmi aitũ na ngombo cia kũmũteithia arĩme kana nginya kũgũra ng'ombe and many other things. Arĩmi arĩa meyumĩrĩtie nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ no ĩndĩ makehoya gwethagĩrwo thoko ya magetha mao. Ũndũ ũcio ndakĩmenya nĩ ndawa irĩkũ ingĩhota kũhũthĩra. Kumagia hau ningĩ nĩ twathoma okorwo nĩ ũhoro wa ng'ombe. No nyende mũno tondũ tũrĩa okorwo nĩ makorobia ona marigũ kahũa nĩ maratwĩkĩra nĩ megũtwethera thoko na nĩ tũkũgũrĩrwo wega. No nyende mũno matwethere thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na tugicokereria President Ruto gutuga njorua cia mahenya iria irarirũkirie Fedra mahenya-inĩ ma Budapest, Hungary. Twacokereria o rĩngĩ thiĩ na mbere nĩ gũikarania na ithuĩ rĩu tuingire iharo-inĩ na kuo tumenye gwatinda atĩa. President William Ruto ni atugite ateng'eri aria marekire wega thiini wa mahenya ma thĩ yothe maria maratabanagĩrio muciĩ wa Budapest, Hungary. Muteng'eri Faith Kipyegon uria wahotire ihenya ria mita 1,500 na mita 5,000 atugitwo na kimanjĩka gĩa ciringi milioni 4 thutha wake kuhotana midira 2 cia thahabu. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ eranĩire gũthondeka iharo iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ikinyie ikĩro iria ciagĩrĩire na gũteithia ateng'eri gwĩka meharĩrĩria mao kũndũ kwega. We were global leaders in every aspect. And it wasn't me, it wasn't Ababu or any one of us who made that happen. It is you. So you guys are great and you have our goodwill and support. Pongezi, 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 pongezi sana. Our sportsmen and women, our creatives were never really honored as they deserve. Your Excellency, until last month, we had athletes who had represented this country, won medals 10 years ago, and had never been rewarded. No airetu a muthako wa taekwondo Julie Musangi na Faith Ogala ni amwe a athaki aria mekugunĩka na mweke wa gukorwo magithie muciĩ-inĩ wa Miramas bũrũri-inĩ wa Faranja gutabania meharĩria mao nĩguo kuongerera mweke wao wa gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Olympics mwaka ũkĩte.
Makiaria mari wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya NOC gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩhotithĩtie mũbango ũcio gũkorwo ũgĩkinyanĩra, athaki aya nĩ macoketie ngatho kuona matanya mao ma gũkanyita itemi mathako-inĩ ma Olympics maya nĩ magũkinyanĩra. Mwandĩki mũkaru wa kamĩtĩ ya NOC Grancia Mutuku augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega ũnyitanĩri-inĩ wa Ministry ya mathako na mũciĩ wa Miramas gũtigĩrĩra athaki nĩ magunĩka na meharĩria ma gĩkĩro gĩkinyanĩru. The objective of this training, which is happening for the first time, is to give our athletes the best opportunity to be able to focus on training. We have time and time again emphasized that our performance is what will always be a reflection of our training. I'm hoping that I will gain more from the training and hope to join the journey to Paris. Going to Miramas, that is in France, is a great opportunity that NOC has given us. We are many in numbers, but a few have been chosen. I'm really grateful for that opportunity. Nake coach wa kirabu kia Gonya gĩa KCB Marikok Mushila augĩte atĩ mekuoya ngucanio ĩmwe thutha wa ĩngĩ mbĩtĩka-inĩ cia weekend ĩno cia Tipas 7s mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mashila arĩtie rĩrĩ maratanya gũkorwo makĩoya ũtongoria kuma kũrĩ mwana cia Kabras Sugar arĩa nĩo marĩ mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Kenya Cup. Athaki marĩ na mwĩhoko nĩ megwĩka wega thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Well, at the moment, 2 points behind Cabras. We are looking, of course, to clinch it, but one game at a time. We're not looking. We're looking at the end result, the marathon, but this sprint has to start with one game. We went after Christie's, went back to the drawing board. Yes, we saw we were behind with 2 points, and we are working to win a game at a time. We have no pressure, seeing as how the tables are, how we are at the table. We have no pressure at all, so we're just working a game at a time and making sure that we put our heads up and we look forward to the bigger goal, and that is winning the circuit. Na haha niho tukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia ha twakorwo tukĩrĩkĩrĩria na mbere ya tuthiĩte ni tukorwo tugĩtambũra andũ erĩ atatu arĩa makorwo makinyitanira na ithuĩ kuma othe mwe nginya thaa ici thaa ithatũ. Turora mundu witagwo Andrew Munyi aratwamukira wega ekuria Kisumu no kwao ni Mwea athiete wira mwena ucio wa Kisumu na ona Chege Kiheo aratwamukira ekuria no Aruiru aratwamukira Bungoma ni kuonake arathukumira Jo Wainaina ni ndakuona Gitau Zak ni ndakuona na hari na Moli hamwe nagi maratwirorera babake Kari Joy maratwirorera thengio muno ni inywe mutumaga tukorwo haha na ni inywe mutukinyitie haha na njira ya kwenda Inooro TV ni ngatho muno. Na rĩu tukĩrora kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube ni drona Lilian Gathongo, David Thairoe kũrĩa mwena wa Gaf na Michael Ngoge o hamwe na Andrew wa Jema. Acio no amwe a andũ arĩa makorwo makinyitanĩra na ithuĩ no andũ nĩ aingĩ na tũgagũcokeria ngatho o harĩa hothe ũratwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ na ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ake mumemerekia witu na njira ya ciĩko uma wa Ngari wa Macharia niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na rĩu tũkiumĩra tũragũtiga na tafu. Kiuria kia wathire ku no githiete na mbere gucokio ni aria makoretwo makiurio mathire ku ni endwa ao na aria monekana makarehe gikeno micine yao. Ona domwe makionekanaga mĩciĩ mĩingĩ no maithori ma kũrigwo kwao gũgakinyĩrĩrwo nĩ tabarĩra ya wathire ku ĩingĩre mũndũ wao onekane. Mwana waku nĩ mwaku ũrĩa othe angĩkorwo atariĩ na ndũngĩoya mwana wene ũtwene waku ona ko ndaciarĩte wiki nĩ wakwa na ndikiuga ũrĩ
ona ngenaga muno twinake guku mucingi muono uguo. Umuthi turoria Maiko Mwangi athire ku hari twajita guruce Nyambura wa Muceru guku ni Kahuhia sublocation ya Kirogo na riu mukite ni undu wa Maiko ni undu wa kura gwake tureka ni tugukimuona ni baba no ndimwitire baba tondu niwe tutuaga guku tondu ta gwakwa rokaga maita maingi muno mucie ndandi kindu angitika kuka tumuingate akiri mwana witu. Mwanake uyu ndirataririo ni akoretwo na thina wa meciria hihi undu uria ungikorwo wacungiriirie kura gwake. Maiko ngimuciarire mwana mugi na mwana mwega biu, mwana wari mugi biu na nginya makiri ciake ciari biu, ona ndio ngimwega na tondu ari mugi nginya meciria nginya ciiga ciake ni uko ni mundu wakuraga mukurire wa mwana mwega biu. No hindi wakinya miaka 6 waenda mutwarite thukuru tamu ya mbere igiuka uka ya keri hau ni wanyitikiire kurwara akiambiriria kurira anyito ni kurira akarira biu anyita ni kuritheka agatheka ahata kunyita nyumba tenu athirukia agithekaga yothe ni hundanye mwana wakwa ni murwaru ngicoka ngiona wendo ria ari naguo na ciana cia ndari na ciana ciakwa cia matha igiri ciari nyini hindi iyo ni cikaragia ngiona wendo ria ari naguo na uri ngiona wendo ni uthirire wande na bata na mwana ngono na makinyagira ukona mwana ni agira kare yari ngiona undu cio ni uthirire ndamwariria nyukuya ni araria ndamutuya ngiona fifiti mwega niguo ndamutwarire ha Kirogo thibitari ndatayaniria ringi heo marua Murang'a Jenuru kuna ku ngithie ku ni agithonda thonde koguo ni athonda thonde ku no ndi wega wake wonekire niguo ndacokire agitumwo Nairobi agitoro Mathare gwituka tu wa Mathare agitucoke Kenyatta thibitari agiru ku ngiheo kliniki ni ndathire kliniki Nairobi Kenyatta mieri 7 thutha wa guthi niguo ndetirwo ni ndagitari wari muwebu ni ndirikanaga akinjira mwana tuthimite maundu make mothe no timurwaru ngiro na ndawa icio urahea tondu athiaga akacenjerio ndawa ngaheo ici anyua ndawa gakiga gaita mata iyo ni ukoru ni guthukara thuka andu hakwagira niguo cio wanjirie thutha wa mieri 7 thiaga ku akinjira ndakaheo ndawa na iriku cia murimu ucio no warwarire murimu ungi na ngiro na ia ndaheagwo ndicike kioro ndite riu ni Maiko wakwa ngikara na akiugu ngiro timurwaru tondu mageretie maundu mothe makora timurwaru riu ngikana Maiko wakwa na ndikana mutwari thibitari ndu wa murimu ucio uguo ti murimu wa gutuika ati ni kurwara arwarite orire atena hihi ni ari ora ringi etagwo Maiko Mwangi orire mweri wa 3 na kumagia hindi iyo acomukira muthenya wa Juma ni ndirikanaga tondu ona kanyumba kwari kiroko ndari riko enjari ngiona ni arathia ngona te guthie ngimwira Maiko katunywe cai agiuka aikari gitikira ndaikarire niko ikarire tuikarania nake ngimwikira cai akinywa kunywa cai ri akiuma nja ndamuoneire haria kiambata kuma muthenya ucio wari wa Friday ndiacoke ukamuona ringi no thiko nini ugo kuma hindi urire ri ni ndaiguaga ni aronwo ndoria ngiba ni aronwo kuna ngigiciria no uri athiaga na gacoka tondu mbere ya ore biu ni orite ni athite ciumia ici igiri no ndoria ngiuga no aronwo iria ici no ni acokira agiuka hindi iyo riu riri aracomukira rimwe riega ndie ndacoka kumuona wa mwaria ni akukwariria na kwenda ngigukirira toto nginya kwaririe kindu ngimugiaria nake biu kwa sariria ena roho mwega ni mugutereta na kitha mundu mugima no riria anyitwo ni kiroho kiu kiuru una ni guthekaratheka no mwita ndatike na ndakuigue ukuna ndaigua riu rindo na roho ucio kwa ni guthekaratheka reka tuma undu uguo ndungihota kumuhingira Maiko ari to ni mundu mugima na mundu ina inyora ni aguguikia to ni uko nyumba teno muhingire ndungihota uno mwaririe ukamwariria no horeri kana ringi umuhenererie kaundu aikare no riria gikoro no ni kaneke kaundu koru no ni akura riu karigwo ni ki gitumaga uri muno ni ikaraga ona wiki ta igiro kona eguku arateithia mami wira ukakoragia ni athambirie nyumba kani athambiria mami indo korigwo te no Maiko no athambi indo icio na ni nginya no akurugire Maiko urigwo kana we ucio gutakona meciria mega koguo ari arekere akotigetio kaundu kanini tu Ngai angimuteithia tu na acenjie hihi ni mundu hana atia kuri mundu uria ungimuona
kwä hä anyitĩkaga gũtheka weka tũndũ ũguo gũtheka na kaingĩ ehotoranagia burana ũguo haha njoherũ nĩ athiĩ ehotorete ũguo rĩngĩ na mabaraito ũguo mũbuto nĩ akũnjaga ũkorwo nĩ akũnjĩte agĩthiĩ gwĩtia gũkũnjaga na ti mũirũ na ti mwerũ ndangĩtarirwo atĩ nĩ mũirũ na ndangĩrwo nĩ mwerũ nĩ wa mwĩrĩ mũtheri magego make ndarĩ thenya nĩ biũ mekuo no kwĩ mamwe nyonaga ta me matuĩku kaũndũ na gũkũ thĩinĩ marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ ndionaga gũkua gwake nyonaga wagĩũka niĩ ona kwĩ ndĩ ndotaga nake arĩ haha ũguo ndionaga gũkua nyonaga agĩũka ona kwĩ ndĩ ingĩrota nake ndĩmone nĩ gũikũrũka ikũrũkĩte hangĩ ndĩ-inĩ agĩũka ta kwĩ ndĩ ndonete okĩte biũ no nĩ kĩoneki akinya agĩcoka na barabara agĩthiĩ ũguo nĩ nyonaga arĩ ici no okorwo nĩ mũndũ wa mũnyitire ta mũndũ wa wĩra twĩte nĩ mũndũ mwega gĩciria ũguo tona kwĩ hĩndĩ orĩte kĩndũ mĩeri 3 no rĩrĩa okire ithe jakwa nĩ mwega nĩ aragia rĩrĩa okire tũikaikara nake rĩ ndamũria maiko wathire atĩa rĩ anjĩrire nderirwo mũndũ ũcio ndĩmenyaga etagwo nĩ wana gũkũ rũgongo tagwa ngau nĩ atirerigania kĩrĩtwa anjĩrire akĩnjĩra haice ngari akangũrire soda na mũgate rĩu niĩ ngĩhaica ngari tũgĩthiĩ ngĩmũria wathire kũ nĩkũ wathire akĩnjania kwa ndathire rĩ niĩ twathire na kũu ndũnde kũmenya nĩkũ anjĩrire na kũu na mwaikaraga nau twaikara na kũndũ nyũmba mũtumia warĩ na kana nĩ kũndaĩria ngĩmwa kwarĩra mũthuri akĩnjĩra tũikaragwo na akomaga kũ akĩnjĩra akomaga gĩtĩ-inĩ ngĩmona gwaikarire atĩa cuke ũimire ku atĩa akĩnjĩra mũndũ ũmwe waku okire akĩnjĩra thiĩ piũ na thiĩ gwitũ magũrũ niĩ meciria makwa makĩnjĩra no ũrĩa wamũtwarĩte rĩ onete nĩ mũndũ wa wĩra hihi akinya kũu rĩ akĩremwo nĩ wĩra wa meciria akĩona nĩ mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra mecirĩtie rĩu atĩ rĩu oima na kũu thiĩ na ũthiĩ kwanyu magũrũ nĩguo anjĩraga rĩu ũthiĩ piũ na ũthiĩ kwanyu magũrũ rĩu mũndũ itoĩ nũũ no kĩambĩrĩria arĩ kwa mũndũ na nĩkĩo ona rĩu ndĩciragia no koini mũndũ wa mũkuire na njĩra ĩhana ũguo mwana ũrĩa wothe atariĩ kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩthua one bata kũrũgũcĩrwo na mũgima tũrenda tũngĩmuona kũrĩa arĩ no tũmũgĩre tũmwendete mũno ona kaba tũngĩamũikĩire kaburi-inĩ tũmuone ũguo atĩ nĩ athiĩ twende kũmuona ici nĩcio ciugo cia andũ aya kũrĩ Maiko Mwangi wao ũcio nĩ ũndũ ũnduraga mũno to mwana kũraraga njata nyamũ kana kũhũthagĩrwo ũru nĩ andũ ũcio nĩ ũndũ ũnduraga na njĩra nene mũno atĩ niĩ no ngere mũndũ ngero ingĩmenya nĩ ng'ania ũmwĩkĩte ũni no tũgere na ngero anjũre kana ndĩmũrage ndarutie mwana ũcio kuma rũkenge na ndĩmũrendere kuma rĩrĩa arwarire ndakwĩra arũire mĩaka 6 no ndiĩ ndamũte ndĩmũtungata ta ciana iria ingĩ ona gĩthomo gĩake nĩ kũrĩo ndarirwo nĩ wa kũmwĩka tona thutha wa gũikara hĩndĩ warĩ na special gũkũ Gĩtũi ndamũtwarĩte kuo agĩthianga athiĩ ũguo akĩona ndarahota agĩcoka ũguo mwana waku ũrĩa wothe atari nĩ waku kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩthua nĩ waku angĩoneka no ngene na no njĩre Ngai nĩ thengio niĩ ona mahoya makwa hoyaga oneke oke no ndagĩa na ihinda rĩa kuga ndikũmuona ndĩndera Ngai ndarĩho njĩra Ngai eho na nĩ ndĩmwetereire niĩ no njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩonete Maiko harĩa hothe arĩ nĩ anjĩre kana amenyithie harĩa hothe arĩ nĩ kuoya makinya makwa na no ndĩmuone no ndĩmũgĩre ona igwetha ruo ũrĩa ihana kaba ingĩmũthe ndĩmũgĩre arĩa kũrĩ andũ rĩngĩ kibe andũ nĩ matĩkagĩra andũ advantage tona wone mwana ta ũcio tone tarĩ mũndũ o ũguo mbũrĩri rĩngĩ ũmũhũre kana rĩngĩ oke akũhoe kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ wanakora rĩngĩ mũndũ nĩ mũhũtu onakora tũrutaga wĩra nĩoka nĩ akũhoya kĩndũ gĩa kũrĩa we wambia kũmũjaji tukana jaji mũndũ tondũ wĩkaa nĩ Maiko witũ ara hau wa gũkora we arenda tu ũmũhe irio
tondu nangi hari angikorwo ari Michael tha ici tairu angikorwo ni mite area ya Murang'a ndangihota gwicokia ko ingihoya mundu ungimuona na kabaturire thimu kana gwethe umucokie muci. Njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ mwena wa Kahuhia Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Michael Mwangi Mũcerũ ũrĩa worire mĩeri ta 4 mĩthiru na ndarĩ amenyekana na kũrĩa athire. Nĩ twatarĩrio atĩ ena wathe wa meciria, no twĩke ũndũ wa bata mũno tũngĩmenyithia bamĩrĩ ĩno na nĩgetha gĩkeno gĩcokererie mũciĩ wao. Maroiga atĩ matiganĩire nĩ tondũ nĩ marabatara Michael Mwangi Mũcerũ angĩkorwo athire kũ.